Kumoyo ciĩga cia mwĩrĩ no mamwe ma motungata maria ciana iria cirĩ na thĩna wa cerebral palsy ciamũkagĩra ceceni-inĩ ĩno ya Ngape ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kiamũmbi, Kahawa West. O ũteithio mangĩhe ciana ici nĩguo cihote kwĩrũgamĩrĩra matimayagĩrĩria. Mwambĩrĩria wayo Nancy Mũngai atindĩkĩrĩirio kũmĩambĩrĩria kuona onake arĩ na mwana ũrĩ na wathe na mwaka-inĩ wa 2014 nĩguo ahingũrire mĩrango ya ceceni ĩno. Tũndiraga na ciana iria irĩ na mawathe ta autism, cerebral palsy, Down syndrome na arĩa me physically challenged. Kĩroto gĩkĩ nĩ njuge nĩ kĩndũ kĩ ngoro-inĩ yakwa na Ngai agakĩhe hinya ngahota gũthiĩ rũgendo rũrũ. My son nĩ one of them. Ena autism na akĩrĩ na mĩaka 25 years no atembeire ena 12 years after heart surgery. Ekirwo open heart surgery ena mwaka ũmwe na nuthu. O mwana ũrĩa waingĩra gũkũ akoragwo na ikĩro itiganĩte cia wathe na mabataraga ũrũmbũiya wa mwanya nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere twĩkaga assessment, tukahota ku understand mwana ũyũ arenda nĩkĩ oĩ na nĩkĩ atoĩ, nĩkĩ gĩkĩ arenda tũmwĩkĩre. So tũgakĩanjia rũgendo, ũrĩa wahota akorwo ndoĩ gũthiĩ kĩoro tũgakĩmũbundithia, ũrĩa ũtoĩ kwĩĩkĩra nguo tũgakĩmũbundithia, ũrĩa ũtoĩ kwĩhe irio tũgakĩmũbundithia. Mũndũ angĩmenya kwĩhe irio nĩahota kũnyita gĩciko, tondũ gĩciko no kũnyita ũgagĩtwara kanua si kawaida. Wamenya kũnyita gĩciko ũgakĩmenya kũnyita karamu. Mũhĩnga mũnene harĩ ũreri wa mwana wĩna wathe, Nancy arauga nĩ aciari kwaga kwĩĩtĩkĩra nĩgetha makahota gwetha ũteithio. Na no njĩre mũciari ũcio ũkuĩte ngoro, wa mbere ambe etĩkĩre to heal denial ya mũciari. Na makĩria mũno aciari male parents nĩ mahanĩte ta matiganĩirie atumia mũno. Na ngiuga ũguo nĩ ngĩiguaga rũgano aciari magĩũka makĩhe rũgano rwao, ũgakĩona mwana aciarwo ena mawathe ti wa mũtumia wika. So aingĩ mahithaga ciana nĩ ũndũ wa kũremererwo, tondũ akorwo nĩ ta ndawa irĩ na goro mũno. Gũka therapy gũka gwĩkinyia haha ta rĩu tũrĩhagia 100, no nĩ wonaga mũciari akĩremwo nĩ kũmũrehe. Tũkoragwo na support groups cia caregiver tondũ wĩra ũngĩ tũkĩrutaga nĩ life skills. Ta rĩu so far nĩ tũbundithĩtie aciari 13 of them me mawĩra-inĩ mena ciana ciĩna mawathe, na rĩu nĩ makĩhotete onao gũtuma, na arĩa angĩ nĩ tũrakĩhota kũmathomithia kwenja, gwĩka fashion and design, na nĩ tũkĩrĩ nginya na DJ wĩna autism, na mwanake ũcio wa mũgeithia nake nĩ baba, na nĩ tũkĩhotaga gũteithia aciari. Ona aciari tũtimatigaga na thutha, arĩa othe mena PWDs na aciari arĩa marenda gũthoma ũhoro wĩgiĩ skills nĩ tũhotete kũmanyita na nĩ mokaga tũgakĩmathomithia na makainũka na magateithĩka. Nĩ aroria andũ makanyitĩrĩra aciari na ciana iria cirĩ na mawathe kuona rĩrĩa mamũkĩra ũteithio nĩ mahotaga gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ wĩna mawathe ndwagĩrĩirwo mũthinĩkanie, ndwagĩrĩirwo ũmũthekerere, wagĩrĩirwo mũnyite guoko ũmũ-embrace. Tondũ rĩrĩa ona nake nĩaretĩkĩrwo nĩ andũ nĩ ara-appreciate-wo, ta rĩu eka kaũndũ kanini onoka kanitha negene, nĩ rĩu ndũngĩmenya nĩ communication hihi enayo, tondũ ta rĩu aciari aingĩ nĩ tũregaga gũgĩthiĩ kanitha kũmatwara. Ningĩra mũingĩ ũkama-appreciate, ũka-clap-ĩra mwana ũcio, ũkamũ-appreciate nĩ kaũndũ kau kanini, kau ka milestone kanini ahota kũ-achieve. Ona thengia wa mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa Nancy acemanagia nayo, maimĩrĩra ma wĩra wake nĩmo mamũheaga hinya. Ithuĩ twĩ Ngape Special Center nĩ tũcugurikagĩra nginya ciana iria irĩ na mawathe makahota onao makagimara. Onao nĩ andũ ta arĩa angĩ na tũgakĩmatukania na imwana ici ingĩ. So tũtitigaga andũ atĩ amwe tũkamatiga. Nĩ ũndũ ciana ciĩna mawathe nĩ irenda special attention na ici ingĩ nacio tũgeka inclusion nĩguo aya maerewe aya tũgagĩthiĩ rũgendo hamwe. Hĩndĩ ĩrĩa ndona mwana improve, ta rĩu akorwo nĩ mwana ndareherwo mwana ndarahotaga kũrũgama kana ndarahotaga nginya kwĩhe irio, kana ona akorwo ndarahotaga gũthiĩ kĩoro, ndona mwana ũcio after 3 months nĩahota kwĩĩkĩra kaũndũ, njiguaga gũthiĩ na mbere na gũkinyĩra arĩa matahotete gũkinya gĩikaro gĩkĩ. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgeta Nancy Mũngai, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.